Ithurano ici ithatu cia ũmbunge wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, Bonchari, Kisii hamwe na kia MCA wa wodi ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua itafanĩtio mĩeri 13 tu mbere ya gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte, na hihi aingĩ matiratanyaga ikorwo na ũrugarĩ ũrĩa iratumũrire. Ũrugarĩ ũkoretwo kuma o hĩndĩ ya kwĩhũrĩra ndebe kwa arĩa maranyotagira iturwa icio, na ndũngĩrakũranire ũrugarĩ wa gĩthurano kĩnene na ithurano ici nini. Gĩturwa kĩa MCA mahinda kwa mahinda gĩtiĩkĩrĩirwo mũno ũteti-inĩ wa kĩbũrũri, ĩndĩ gĩkĩrĩirwo ũteti-inĩ wa itũra na wathiĩ ngathĩ nene nĩ thĩinĩ wa ũteti wa kaunti ĩrĩa gĩcigo kĩu kĩrĩ, no wodi-inĩ ya Rũriĩ Nyandarua ateti ona akuma nja ya kaunti ya Nyandarua a kĩama kĩa Jubilee na kĩa UDA marateremire nyeki ya wodi ĩyo ĩramenya nĩ gũceretwo. Ũcio nĩwe mwendete Mũraya nowe ũngĩhota nĩ mũkoimĩra inyuothe mũthenya wa Tuesday mweri 18 twĩ hamwe. Ona atongoria a ngathĩ ya kĩbũrũri maraharũrũkire kinyagia ngathĩ-inĩ ya wodi ĩyo ya Rũriĩ gũthiĩ kũhũrĩra ndebe mũrirũkia wa bendera ya kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa Jubilee. Ũru angĩmũrehera candidate nĩ mũreherwo nĩ mũndũ ũngĩ mũngĩthura wao. Na mũtikaheo ng'ano nyingĩ nĩ andũ. Ona Eldoret mathuria Jubilee. Gũkũ kaithie tũrĩu gũtuĩka ithuĩ tũgũthura Jubilee. Gĩthurano-inĩ kĩa Bonchari kaunti-inĩ ya Kisii, thengia ya ũrugarĩ ũyũ wa ateti a ciama cia ODM, UDA na Jubilee, maabitha a borithi marakĩrĩirie icinga ici cia ũrugarĩ wa kĩũteti na njĩra ya gũikia ngono anake arũmĩrĩri a ciama icio itiganĩte, amwe ao magĩcoka kũrekererio mathaa manini tu thutha wa gĩthurano gũthira. When we take the people's IDs, especially to the stronghold of some candidates, we are denying the people of Bonchari their political right to choose the leader of their choice. Juja nakuo, maabitha a borithi magĩcũngĩrĩria ũrugarĩ wa kĩũteti thutha wa gũikia ngono mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama gĩa PEP George Koimbũri, makĩmwĩkĩrĩra gũkorwo arĩ na maratathi ma gĩthomo matarĩ mama, ikinya rĩrĩa rĩataũrirwo gũkorwo rĩrĩ rĩa kĩũteti, ĩndĩ nĩ acokire agĩkinyio igoti-inĩ. We are aware of plans to disrupt the elections. But watching the trend from Msambweni going to Matungu, Bonchari and other areas, there seems to be a disconnect. What we plan is not what happens. Gaturu ka ũhoro nĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩreyumĩririe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kerĩ wodi-inĩ ya Rũriĩ Nyandarua mathaa manini mbere ya kura cianjĩtie gũtarwo, nyanake ikienda gũthagathagia mĩhang'o ya ũtari wa kura na ona kũng'ethanĩra na maabitha a borithi ciethaĩte na mahiga. Maharasi andĩkia mohoro na maharasi agent arĩa me gũkũ na matũnyarire no tũtigwĩtĩkĩra. Ona Juja ndĩnatigwo na thutha nĩ amu ona mĩhang'o ya gũtara kura nĩ ĩrarũgamirio kinyagia Jumatano thutha wa mwahũ ũmwe wa kĩũteti. Kũhithũkĩra gĩtarĩro gĩa kura cukuru-inĩ wa Mang'u, ũgĩtetia ũtari ũcio wa kura na kuga atĩ nĩ iraiywo. Mbaara ikĩgĩa igũrũ na ona ũthũkangia wa indo. Mũnini wa President William Ruto akiuga gũtirarĩ kũhũthũ na gũkinyanĩria ũhotani ũrĩa kĩama gĩake kĩa UDA na ciama iria imũnyitaga mbaru iragĩire naguo. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa kanana mwaka ũkĩte, ũrugarĩ ũyũ ũbatiĩ gũtũma bũrũri wĩcũranie ciĩgiĩ ngero ĩrĩa ũngĩcũngĩrĩria. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga agĩtetia ũhũthĩri mũru wa wabici nĩ maabitha a borithi hamwe na maabitha matiganĩte a thirikari. Ndirĩ ndaruta violence ya mũndũ kana nĩ kũhoya ndĩrahoya kura, na therefore gũthondekwo atĩ nĩ niĩ ndĩrarutire violence gĩthurano-inĩ kĩa Juja nĩ gũthũkĩria rĩtwa, na nĩ tũĩ andũ arĩa maragĩthũkia rĩtwa marathũkia nĩ ũndũ ũrĩkũ. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa gũikara na thayũ, na ũguo nĩguo gũ-continue ona ithurano iria itigarĩte. We want all stakeholders, if you cannot facilitate us to do our job, please don't
hinder us from doing our job. We have by-elections coming up in this county. On 15th of July, we have Kiamba, and we have Muguga and Kabete. My appeal is that we don't go through what went through last night, so that we move as one people. Otherwise, we shall have a situation of anarchy and lawlessness, as we saw last night, which is a recipe for disaster for not only the upcoming by-elections, but for the general elections next year. Odinga akiuga thayũ ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ nĩ kũrĩmĩrwo ũrĩmĩirwo na ũkamenyererwo, na andũ matibatiĩ kũũkua tarĩ itherũ, na ciĩko ta ici cionekete ithurano-inĩ itiganĩte cia gũcokerwo matukũ-inĩ manini mahĩtũku no icũngĩrĩrie ngero cingĩaga kũmũrĩkwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.